tugicokereria twina Trufena na Dr. Susan Getao ati uhoro wigi mainie na internet uhoro wigi ifidi maundu uria mahana ateti aitu ni society iracenjia kana atia ndagitari society rathi igicenjagia uri hi na ithuĩ tukaremwo nĩ gũcenjia kana atia tũgwĩka itondu kwĩna mũciari ũngĩ kwĩna councilor ũngĩ rĩu tawe uretwo internet tũgwĩka atia na ngoroga ngona the president ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ etagwo Zuckerberg twenda bũrũri wa 2.6 billion followers internet yothe andũ mena internet thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ makĩria ma 4.5 billion ndĩronia mũciari ũmwe atunyĩte ciana ciake thimũ na akoya kĩbũi mũthũngũ mũciari kana nĩ US kana na akamaiga harĩa akarehe thimũ ciothe haha mũgogo-inĩ na kĩbũi akahũra thimũ ciake nĩ ndarega ciana ciakwa kwaragia na andũ faceless ndarega andũ akwa gũthomithio nĩ thĩ ndarega akoraga thimũ ciothe ciana nacio ire harĩa no kũrĩra irarĩra ciamenya contacts ciamenya maũndũ maingĩ atĩ mao nĩ moragwo na thimũ tũgwĩka atĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩũria kĩega woria na nona ũcio nĩ mũthũngũ nĩ mũthũngũ wahũra thimũ ahũra thimũ na kĩbũi ciathira ciothe aigĩrĩire igũrũ wa mũgogo kwanja matwarĩte handũ gĩthaka meyondere ndarĩ online na agacoka akoya mbica ĩyo aikie agaikia nĩgetha mwĩonere makĩrĩra nĩ warakĩenda gũthomithia andũ angĩ koguo to andũ airũ tondu ũguo auga Zuckerberg ena bũrũri wake mũnene mũno wĩ rĩera-inĩ wewe ona nĩwe mũtongu mũno gũkĩra ma president mothe ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ gũcenjia waihũra kwĩho koguo gũtirĩ hĩndĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ atĩ tũrege gũcenjia nĩ gũkĩte tondu tarĩu onaniĩ Wambui wa Gĩtaũ ndĩrĩ ona thimũ na ngũgĩa gathimũ kega nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ngwenda kwaria gũtũma document kũmaka wĩra wa arutwo akwa hihi ndĩ bara-inĩ ngona thimũ njega no ũrĩa ũgwati wĩ haha aciari aingĩ rĩ ona korwo nĩ twerirwo hĩndĩ ĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa corona gĩokire atĩ ciana citũ cigũthomera Zoom-inĩ na kĩrĩ we ndwendire kũgĩa na maũndũ mau matatũ ndauga structure nĩ kũgĩa na mũbango order ndiũ kana nĩ ũbacĩrĩri na discipline nĩ mĩtugo we wĩta mũciari ndwĩyũririe marĩthomaga Zoom hingo ciothe nyũmba gwaku rĩrĩa tũraria ũhoro wa structure rĩ kana hi mũbango wa nyũmba yaku rĩ ciana ciaku ihũthagĩra thimũ ciĩha ũngĩkona mwana waku nĩ ambĩrĩria kũhithaga thimũ mũciari wĩyũrie kĩũria ũngĩona nĩ ambĩrĩria gũthiaga na nĩ mwana kwanja ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ndĩraria ũhoro wa ciothe akaingĩra na hau bedroom nĩho athiaga gũikara na gathimũ no ũngĩmũkuhĩrĩria ona kaba gate kana ũngĩmwĩra rehe thimũ ĩyo kaba mũrũe ya mwĩrĩ nĩkĩ kĩu arahitha na kũrĩa aciari metigĩrĩte ciana ciao nĩ tondũ tũkĩrĩ aciari mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ aciari arĩa tũkiugaga nĩ hitira atĩ mũciari ũcio ũrĩa auga nĩ auga na ti ũru gwĩ kũmũrĩ tuĩkaga hitira gwĩ kũmũrĩ regaga tondu niĩ ndingĩmenya ĩno nĩ poison mwana wakwa ĩkũnyua njuge nĩ athi na mbere na kũnyua na nĩ njũĩ no egũkua nĩ kaba ndegage rũciũ nĩ akanjokeria ngatho no wega kũgĩa na aciari arĩa tugaga mathikagĩrĩria na no ũkorwo we aciari maũndũ mau mothe ndĩragweta haha mũciari ũrĩa ũthikagĩrĩria na makĩria mũno ciana cingĩkinya handũ tondu ciana iria cikũragia ciũria mũno rĩ tokorwo ũcio nĩ wakirie thĩinĩ wa nyũmba yaku nawe ndũrenda gũcokia akwĩraga baba wena nĩguo tinda thimũ-inĩ nginya mwĩna mami ona gũtirĩ mũndũ gũkũ ũnjaragĩria niĩ nĩkĩ mũtarega nani kũngũrĩra thimũ mũtiragetuona harĩa tũrĩ aciari ithuothe twĩ gũkũ baba gũkũ maitũ gũkũ gũtirĩ andũ mararanĩria no mwana ũrĩa harĩa we ndarĩ na thimũ nĩkĩ gĩgũtũma one ta gũtarĩ na waragania onake auge nĩ ekwenda thimũ yake kũrĩ aciari amwe nao matamakaga ekwenda kũgĩa free time yake koguo kamenya ĩno nĩ kũmũkipu busy ũkamũne
na nĩngwenda kũmwĩra aciari ti ũru, na Ngai aromuteithia mũno arĩa aciari makĩhota kũgũra thimũ ya ngiri 30-40. Umenye no ũgũrĩre mwana waku ga simple ga tablet simple, especially ya mena ciana nini. Rĩngĩ ũrenda kwĩ tũmathomo tũmwe twega mũno Waihũra, ndirarega ta twa mwana ũrathiĩ akũrĩte, no rĩrĩa wamũne thimũ ĩno ta rĩu ĩno ingĩmũhingũrĩra ũũ na ndikũmuonia tondũ tũgũraga thimũ ici cia nanja tũtihotaga kũmenya gwĩkĩra security. Koguo ũrĩa wekĩra data on, mbica iria wambaga kuona harĩa nĩ cia andũ mena njaga mareka atĩa mwana, na tombo wake nĩ wakwenda kũmenya. Hau nĩho ekũgũtha mũno, we ũcirĩtie zoom mũno. Aingĩra hau ambĩrĩria kuona tũnyamũ tũngĩ hau ũguo, ũkuona ambĩrĩria nake gwĩka. Angĩkorwo nĩ mwana ũtaramenya ũrĩa areka rĩ, ũkwambĩrĩria kuona akĩhutia akĩruta nguo, na mũciari nawe we ũtamenyaga, ndũrĩ na habari atĩ mwana waku nĩ ambĩrĩria kũgĩa na mũtarani ũngĩ wa thimũ. Ciana citũ na nĩcio ndwagĩrĩra mũno, na ndigatiga nginya ngakua, nĩ tondũ rĩrĩa mokaga kũrĩ niĩ nĩgũtũra mũno, nĩgũtũra Wambui nĩgũtũra. Cũcũ akuire na mĩaka 115, koguo korona ndũranyona. Koguo nĩngwenda kũiga Waihũra nĩ atĩrĩrĩ, ciana iria cingoraga, na nĩkĩo ngoragwo na kĩrĩro kĩritũ mũno, na nĩ wangenia nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũne ciana citũ andũ mathomeire ũtarani. Niĩ to gũtarana, tondũ ona Waihũra no aratarana, ũrĩa ũngĩ nĩ aratarana, nĩ gũthoma ũrĩa mwana ũcio areciria, ũrĩa araigua, na maũndũ marĩa merĩ ũrĩa mangĩtũma mwana ũyũ eke. Tondũ niĩ aciari arĩa ndanamwĩra, tondũ nĩ mwĩtaga amwe mũrĩega mũno na mũgoka mũrĩ othe, amwe makarega, nĩngwĩraga mwana ũyũ waku ena depression, rora gĩthimi gĩkĩ twamũthima. Nĩngwĩraga ũyũ wĩciragia mũikaraga onake, nĩwona twamũthima ndawa cia kũrebia, nĩwona nĩkĩĩ kĩ mwĩrĩ, nĩmũtũmagĩra tools na ciekuo. Aciari nĩ matige gwĩtigĩra, na tũtihũthagĩra cia guoya tondũ magĩtigagĩra thakame kũrutwo. Kwĩ those effective tools, no mathugumo tũkwenda na tũkarũgamĩrĩra ndagagĩthi gwĩkĩra tũmaĩ tũgĩteithagia na no nĩ tũkĩmaharagĩria. Ciana cingĩ iria twendaga gwĩka test icio cia drugs rĩ, nĩ tũmũharagĩria tondũ wendi witũ nĩ ateithĩke, na nĩ irĩraga mũno kũu Waihũra. Wahota kũigua nginya kairĩtu kanyitirwo handũ, ũkaigua gagĩkwĩra, na tondũ ũrona ma ndũraga hingĩirwo nĩ maitũ kana baba, no matirĩ menda nyume na hau. Wagĩrĩirwo nĩ kwĩra mwana waku nĩkĩĩ kĩu ũragirĩrĩria one harĩa nja, tiga kũaciumu. Ithuĩ nĩ twanyitaga ndeto icio twaheagwo ũguo cigereire kũrĩa rĩera-inĩ. Tau nĩ ndathiĩ university Waihũra rĩ, mami anjĩrire atĩ ngarũrũke, anjĩrire tarora na kũu Susan, ngĩrora ndiamenya nĩkĩo aranjĩra, akĩnjĩra nĩwona ũguo wĩ mũnene gũkũ ũguo, ndarĩ mũnene gũkĩra ũguo, ngĩrigwo nĩ kĩega mũno, na ngĩthi ndĩ mũndũ mũrakaru mũno. No nona rĩrĩa anjĩrire ũguo, tene nĩ tweyũragia, wega tombo gaitũ nĩ gakũrĩte hanini, nĩ weyũragia nĩkĩ gĩatũma oneo haha. No mũrathoma mũrĩ agima wega, ono weyũragia anjĩra ũguo nĩkĩ, na njĩra rĩu nĩkĩ. Koguo ona ndathi ndarĩ very cautious, mũndũ ndagatindia akĩndora na haha tondũ maitũ nĩ aranjĩra, kana onakwĩra nĩgerio nĩ maitũ. Good. Rĩu nĩ wega aciari tũmenye atĩrĩrĩ, mwana waku agĩkora nĩ kaba ugage ma, na njugaga thirĩ we nawe angĩkorwo ndwarutire wĩra waku. Nĩ kaba mwana waku we ũkaugaga, mbere ya Ngai nĩ ndaririe na mwana wakwa, mbere ya Ngai nĩ ndahang'ĩire mwana wakwa, mbere ya Ngai nĩ ndatwarire mwana wakwa kanitha, na matwaragwo mũno marĩ anini. Koguo wenda wega mũciari, mĩaka ĩno ya mwaka ũmwe nginya mĩaka 10, we onia mwana waku kanitha, tondũ oma nĩ ndĩmonete ona arĩa magarũrũkaga hanini magacoka magoka macokaga kanitha ũyũ, tondũ he kĩndũ gĩakũrire kĩrĩa twĩtaga the moral conscience, kana mwena wake kana thamiri ciake iria cimenyaga ũru na wega. Reke mũndũ wa thĩinĩ wa mwana waku anenehe gũkĩra mũndũ wa nja. Mũndũ wa nja nĩwe ũcio wĩna thuti cia maũndũ marĩa mothe megũkũ, ekwenda gũthiĩ Java, kwenda gũthiĩ KFC, ekwenda kũgũrĩrwo thimũ ĩna goro gũkĩra yaku, maũndũ mau mothe ma mwana wa ũmũthĩ. Koguo wewe ta mũciari ĩkĩra gavana, no gwĩkĩra gavana tondũ rĩngĩ onawe nĩ wĩkĩraga gavana. Na Aunty Trofena nĩ angenia nĩ kuga atĩrĩrĩ, wewe ta mũciari rĩ ũhana atĩa? Nĩ tondũ twĩna aciari anini, na acio nĩo ndĩrahoya mũno, mitandao eno mutindaga
taru ndimwitaga ngoragwo na meetings o na ndicaguraga nie Waihura ngona meetings nyingi online taru kwina emwe umuthi kuna no ngumera moke umuthi ngugwita no ndoro he namba ndukihe namba yaku umuthi Tamoro kabere ro hau nero ndamenyire je ne gukoro tugicokia ciuria ati Auntie Truvena yes anake aria maragurukia ciana cia iritu ni Akevo ni Bravo ni Kim ucio ngiaretwo atia Brayo me ati Kevo Bravo Kim Chris niguo listini ahene nduru kaidi tukakiheana ati Chris wangu ucio Chris uri mu kati etondo no nginya magerere that face igutuikati ni gutuika tampered no atwa insist ati ndake mundu ria urahandu maundu maya ti mundu wa kungania uri mo ni ndonyaga ng'enda-ini ngona mundu urauga ni aratarana ngona riu haha ri I think tukugia na a society igukiga kurikana na ati ndatuithie mundu araheana ugeti gitarana ri ngeciria ndikana ni kwega kugo ri itonginya nawe irio rakiuga ona no guo kihana to ni gukora Auntie Truvena ati more consciousness we uguo ratwira ri ehe iwe ito ciana nacio no ire coka na thutha Auntie Truvena uyu atwiraga ri ni mekwaria kana no kimariria ri mario tuthimu-ini magigucuka no nginyagia cici kanitha na guoria uyo thiaga ri na guo tongoragio ati na no neta tugwika ati maundu ma ni tugwikira gikiro kiiganu haria iguru ati uria Auntie Truvena orera ciana ici ona me ni irona uguo raciira twambere ngwamba aciari njoke ngiare mentors muciari agikorwo ni ndenda gutuika kionereria kia mwana ciana muno citithikagiririo ria turauga ciroraga uria tureka man kisi man kedu yes riu koguo ri gutire hindi ungira mwana waku address wega agithie college kana akiuma na nja na wewe muciari we nyina ri urekira miniskirt ona urageria kurugama ekarema okorwo wi ithe gutire hindi ungira mwana waku atige kunywa njohi na we woete njohi ukaiga fridge ati mwana agithii na ku nigetha akinyire mboco amba kuhingiricana na njohi ereheria mucibo wa njohi uguo nigetha oe mboco aruge riu koguo ri no nginya utuike kionereria kiega hari muiritu uranjiraga atiriri ati ithe aramwira oke tene na nginya ona ithe ucio ri gukinyitanwo ni kafio nake ni aranyitwo angikorwo ndurenda mwana waku anyitwo ni kafio ona we tiga gutinda ukinyitwo niyo okorwo ndaici tondu Nairobi riu ni thaa 2 korwo inyumba inyuothe thaa 1:30 hihi angikorwo wi muciari no ugitetere na kuurekererio no warekererio tuta mundu no hari mwana waku ri wamwonia atiriri ona baba ni athia na kuga geka atia agacererwo undu ri ungenaguo gwenda kuga waciari ni atiriri mwana aroraga kiria muno nginya uria turaria na mwana uyu waku ndukamuturikie tondu he generation turarera Waihura generation ihana broiler ciana ici citiramenya undu tondu aciari mararuta maundu mothe mwana arahurirwo nguo ageka atia agekirwo maundu mothe mwana urire akanene hahihi athie agi marathie college kana university ndawe nginya kwirugira ati ono ngithie kuo mukomborere hostel ende kuruga ngima athiaga Google-ini akandika how to cook ugali riu arathonga ngima haha akiroraga Google the next step tondu ciana ici ri kuma tene aturite arugirwo ni mwiritu wa wira athie ku ningi ero ahure nguo ararora nguo akona mutu aba gwikira mai agacoka agekira thabuni agacoka akahura nona mwana ucio ena ubroira angithie ru ningi ambiririe mucii ru kundu kuo gwathuka tondu okorwo ni muiritu arahurira murume thimu akamwira umuthi turari aki ni muthuri wa mwitumia ni wahura thimu kamwira gerera hau pizza in uke na pizza no mbere ndaya cirambiriria o haria murerere-ini
na hihi ri ginya murerere ni utige kurorwo kuma teenager ni urorwo ginya hari kana gaka karetwo baba na gaka karetwo mam tondu aciari aingi mwana oka auma na kuja oka kwira ngani ndaramwariria muciari aroya thwiti akamwira atiriri thiumahe ukiwapatia watakuongeresha mwana ucio ri no agiria agerere ruo-ini ruria mwana agereirwo ni kugerera tondu kumenwo no ginya to ginya kumerera watira yori ya mono kumwe atere to yoyo dunia problema ko tika zeni mwana waku rafa kana mwana waku na kana no nidi ugatengera ru kuri ciana icio ukamera ni kimuroria mwana wakwa ru urarua na ciana ru we muciari no urarua na ciana ire ciirikaria mwana waku koguo tungiroro haha twe ciana cito tucihekirira ciana ici ni kuhota kurwa bara na kuria na hihi ri mwana ucio ni akuhota kugera through frustrations tondu mwana ni abataire kuigwa ruo rwoturo tondu uguo ni uguo na ithu tuhana ona ithu twarerirwo na ruo rurwa no core business ya mwana niki na core business kwanyuka na we Nazarene itiguthoma ni guthoma akwa ba concentrate na maundu macio niki maguthoma ano eneke tondu mundu obitwa ririri hindi no marathoma ri he maundu maingi muno mwana waragerera waihura mwana ni agimarire ni umire haria childhood na ni okire ha adulthood na nikyo ndagitari aneneha no igwa athi adulthood ri ni anenehire guku no gutigwa ri hari standard 3 kana niguo riu ri no akiririkanio ni nyina atiriri wathie cukuru no riu ri mwana uyu tondu ni young adult ri mwana uyu tukiaria ma mwana uyu uri arari standard 3 ri tigwari ari class 7 ni ambiriria githuri ni kianeneha na guku ni kwaneneha no kono ni mwana kere ni ambiriria kururuma undu ri ungi hapenaga ni atiriri mwana keo ni ambiriria kuigwa attracted kana ni arona muiritu akamwenda na ni ona ndathie ginya kuria secondary na university na college ndimeraga ona ungeigwa muiritu uigwe mwiri wa baruru kari nduri na thina uri o mundu gwikarange kuhita njira atiriri muiritu ucio werwo wena boga points ri ucio ukihana otanyina uguo Dr. Susan atwira urendo ni mwanake we kwa nyina wake ucio ni undu science urabatara itende kimona atege kuonaga gegakua hana no gutwarire kwa nyina kana gwaire macio ti maundu mahuthu muiritu na kebati ukora na muiritu uyu ri ena bato ararua tondu muiritu uyu ri ni anenehire ona kere ni araigwa no ende kwendwo koguo ni arakena ni guthikiriria ndiri ndirarikia waihura ndeke ndikie muiritu uyu ri ni mwiri wake ri ni urenda kwendwo tondu na nikio ndauga atiri ona ndubataire kuga cindwe wakinya puberty angiko ni uraigwa ni urenda mwanake no ndirikitie ndemeraga atiriri undu ucio ni undu hapenaga thiini wa muturire no ni ubataire kugia na self control kugo muiritu uyu urendwo ni kimwana ri kira kiratuma wone ciana ici nini cikiendwo nginya ni andu matari na kuria mari ona mundu ona ni muici na ni endire muiritu akamuruta kwao ri ni atiriri muiritu no ni abataire kwirwa atiriri kuigwa mwiri waku ukienda mundu ri ni nomo no ti nomo kwitikira meririria macio ma mwiri ni ubataire kwigiriria ni undu wa maundu maria me mbere yaku koguo muiritu angiheo kirira ni akuhota gwikinyira tondu ti ati andu matiguaga miaki no ni miaki magia na self control nigetha mathie na mbere na na muturire koguo muiritu uyu ri ni heo utaro erwa atiriri ona waigwa mwana kio agikwenda ri ndugetikire feelings icio ciaku cigu control kana igwa thei ikoguo ri geria muno kwigitira ni undu wa maundu maria meke mbere yaku unfortunately aciari mambagiriria kudemonize ciana ici ukona muciari akiuga atiriri atwenda kwiririo tigana na maundu marume no amwira tigana na maundu marume no ari kiarume mekaga reke ngure waihura maya mahinda ti mara meragwo ciunwo rukomo riu citiagiriirwo ni kunwo hari ciana citu no igwa ndagitari eriru ni aranene guo tu niona ni nderirwo ni aranene ni nderirwo atiriri ni mama ni aranyona handu hetagwo kihora kuria Nyeri anjirire atiriri no angari umenyerere muno kurugama na anake kurugama na ni muthenya umwe ni ndarugamire na gutiri undu wekikire wone tondu engione tondu no igwa ni nda ciaunirwo rukomo
nona iciana cia riu ndungiciunithia rukomo na nikio tene kungiokire ageni we misbehave mami herithwa guikagio guo aguikia ri ukehera mwana wakwa ndiramuikirie ritho riu aranjuririe atiri mamu kwa nini unaniangalia hivyo tondu nuona riu aya matiraunirwo rukomo koguo ria ndirenda kuga ni riri ureri uria twarerirwo naguo tiguo ciana cirarerwo naguo ikaria mwana waku thi umwire wona mwanake akwenda kana muiritu akwenda we witikire kwiiturura hariwe mukinye handu mukorwo hamwe na mugie ngwataniro ya kimwiri maya nimo makuhanika koguo ndekei tutige kuna rukomo tondu ru kimenyi ndaramenya asa ruha hani uthie direct uthie uge koguo muiritu uri ukuragio horo wake wa ihura ri acemania na nyina ri ni amwire ni mani uraigua ni urenda mwanake ucio no mwathie mukinye handu mugie na ngwataniro ri ona githomo giaku ni ugutiga no tutige gutinda tugitigira muno kwira ciana ma tondu twaga guciira ma he andu maraciira ma na njira njuru tukoba guikiria tugicokeria kahinda gatari haraya twina Aunty Trufena wa Kaba na ningi Dr. Susan gitago tukeleria uhoro wigi ciana twina cio thiini wa micii na kiugo kimwe ndirakuga ni ati kane cukuru kane kanitha tuhe ciana utari wa andu mathomeire no ti andu akwihika tondu ati ni waingi ti umurie kuria mundu athomeire aina ikundi kiriko na namba yake na ningi ngwiciria no tukire ona nginya Dr. Nansa Macharia macukuru namo marore muno ora huhu matigatuike ni marathi kwariria ciana citu ati kumekira hinya no ngirwa mundu ucio ndathomeire mugie na program ya kuna ciana citu ni yathomithio ni arutani ona no muoyo na arutani amwanyu mathomithio makiria ona githomo ngwiciria kiria ni kiiganu at that level ngwiciria no hote kudirana na ciana ari thiini wa cukuru tondu kuguo kiri kuhingira tuguikiria tugicokeria kahinda atari haraya.